Mũrari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wene betwitikitie Ngai, wene betwitikitie Muriithi mwega, wene betwihokete, ritwa riaku rirotugira, na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge uria tukugairwo Roho Mutheru wa Ngai, Roho tari wa gwitua, Roho tari wa guoya, Roho tari wa hinga, Roho tari wa ruthuro, Roho tari wa gwatura kanitha, Roho tari wa kugayukania andu, Roho Mutheru wa Ngai, Roho uria turiaragia uhoro wake ni arionekaga na ciiko thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge geithia mundu ucio umwire ringi karibu sana, na hau uri ni hatherie na thakame ya gaturume una iruhanini na hau kanyeki-ini ndukamake. Umuthi ndukurio ni mundu atumwo inyanya kwambiriria haria muraini wa 26 na aria mekuria kuraihu korwo no makuhiriria korwo twi hamwe, no moke tukorwo twi hamwe, tiga kwiyua riua muno. Bwana asifiwe sana. Tiga kwiyua riua muno kuhiriria haria kigongona kiri, no korirwo gukite kurehe andu, no wikare kuraihu nao. Thiini wa tumwo inyanya muraini wa 26 na ni gukuhihia ndakuhihia ni 1243 kirikano iki kinene gia Gikuyu. Maandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri, na riri muraika wa Mwathani akiariria Philip akimwira atiri, ukira uthie werekeire guthini ukinyire njira iria ithereraga yumite Jerusalemu igakinya Gaza, nayo njira nayo nĩ njĩra ya weru. Mwathani arogocwo.
nĩ mũraika wao wa Mwathani wekire atĩa? Warĩirie ũ? Warĩirie ũ? Filipo arĩ ũ? Arĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo, agĩathwo akĩrwo ũkĩra ũthiĩ werekeire njĩra ĩrĩa ya gũthini, ũkinye njĩra ĩrĩa ĩthereraga yumĩte Jerusalemu ĩgakinya Gaza, nayo nĩ njĩra ya werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Njĩra ya werũ nĩ ĩrĩ thĩna wayo, njĩra ya werũ nĩ ĩrĩ ũritũ wayo, njĩra ya werũ nĩ ĩrĩ ruo rwayo, na njĩra ĩrĩa tũnyitĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ njĩra ya werũ. Ngai witũ nĩ egũtũma tũhotane. Ngai witũ nĩ egũtũma werũ ũyũ ũkinye mũthia. Werũ wa rũthũũro, werũ wa ũiru nĩ ũgũkinya mũthia. Werũ wa rũmena nĩ ũgũkinya mũthia. Werũ wa njatũkano nĩ ũgũkinya mũthia. Werũ wothe ũthagathagĩtwo nĩ mũndũ nĩ tondũ wa kwĩenda nĩ ũgũkinya mũthia. Ũguo twĩ njĩra-inĩ ya werũ, tũkinyie werũ ũyũ mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ũrĩa Philip akinyirie werũ mũthia harĩ mũndũ ũcio wetagwo Mũhabashi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mũndũ ũyũ ti kĩbatithia harĩrĩirie. Kĩbatithio gĩake kĩarĩ kĩa Roho Mũtheru. Kĩbatithio gĩake kĩarĩ kĩa ũhotani wa Ngai. Tondũ aiambatĩte Jerusalemu athiĩ akahoe. No thutha wa kũhoya, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, Bwana asifiwe sana, nake agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai wetagwo Philip. Agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai warĩ mwĩte, na mũndũ warĩ mwamũre, na mũndũ waitĩrĩirio maguta, na mũndũ watũrĩte ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia wa mũndũ ũyũ, arĩ na gĩtĩ kĩnene mũno kwa mũtumia ũyũ wetagwo Kandake, mũthamaki wa Ahabashi. Na mũtumia wetagwo Kandake nĩ arĩ ngumo mũno, nĩ arĩ igweta mũno, na nĩ arĩ mbeca nyingĩ mũno, no nĩ arĩ na roho wa kũhatanĩrĩria. Tera ũcio mũriganĩtie, wĩmenyerere mũtumia ũyũ, tondũ roho wa kũhatanĩrĩria ũkoragwo thĩinĩ wake. No arĩa matwaranaga nake na arĩa mamũrutagĩra wĩra marĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Matiarĩ ohe, matianyitĩtwo mĩgwate. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ wa kũramata nyũmba yake ndarĩ muohe. Nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ hĩndĩ akambata agathiĩ Jerusalemu kũhoya. No agĩthiĩ Jerusalemu kũhoya, Bwana asifiwe sana, mwathi wake ndamenya. Tero ũcio mũriganĩtie, eherie roho wa guoya. Ndũrĩ wona wathani mũũru ta wa atumia aya ũrona haha mangĩrekererio, na ndũrĩ wona wĩra mwega ũrutagwo nĩ atumia aya ũrona haha mangĩrekererio na mangĩmenyana na Ngai wega. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndingĩenda Kenya kwambe kũgĩe president mũtumia. Mwathani arogocwo. Tũngĩona thĩna angĩkorwo tũrarĩra rĩu na gũtirĩ mathakarwa nĩ agũire rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai aroteithia atumia. Ĩrĩa ĩrĩa mũhetwo nĩ Ngai rũgamaiyo. Mũndũ ũyũ waramataga nyũmba ya mũndũ mũkoyo nderĩte mwathi wake kũrĩa arathiĩ. Ona ndoigĩte ndambata Jerusalemu gũthiĩ kũhoya, ndoigĩte ndathiĩ mahoya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndahoete ro, no mahoya make makĩiguo nĩ Ngai ta ũrĩa maku maiguĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agĩkinyanĩria kwĩrirĩria kwa mũndũ ũyũ, na agĩkinyanĩria mathaithana make ta ũrĩa mathaithana maku makinyanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Agĩtũmĩrwo mũndũ. Bwana asifiwe sana. Onawe Ngai arogũtũmĩra Philipu waku, na ndũkagĩe na guoya. Ngai arogũtũmĩra ndungata mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ngai arokũgitĩra na ũgitĩri wake, tondũ maandĩko moigaga Philipu nĩ kuoywo oirwo nĩ roho wa Ngai, agĩtwarwo nginya ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Na mũndũ ũcio wĩtĩkia thiĩte kũhoya arĩ na gĩkũnjo ta kĩu wĩnakĩo, arĩ na maandĩko ta mau wĩnamo, nĩ kũthoma thomaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake Philipu tondũ wa ritho rĩho akĩrũthĩrĩria. Tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte raini ya kaigana 28. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũcoka acokaga kwao ngari-inĩ yake, agĩthomaga ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii. Athomaga thĩinĩ wa Isaia 56, na athomaga thĩinĩ wa Isaia kuma 54,
53, 54, 55, 56 tondu nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa kwambwo, ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Agĩthoma ũhoro ũcio wa Isaia mũnabii, Roho wa Ngai nake akĩoya bia. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũndũ ũkwĩgiritania na ngari, ũkwĩgiritania na gĩthii kĩa mũthĩnjĩri Ngai, na nĩkĩo gĩgũkũruta lebo-inĩ ĩyo gĩgũtwara lebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ wegiritanĩrie na ngari akĩrũthĩrĩria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngari ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana, no akĩona arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Gĩkũnjo gĩkĩ kĩoigaga atĩa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Nake Filipu agĩteng'era harĩ we, akĩmũigua agĩthoma ibuku rĩa mũnabii Isaia, akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya? Haleluya. Haleluya. Mũtigue ameni. Ingĩkĩhota kũũmenya atĩa itatongoretio nĩ mũndũ? Haleluya. Agĩgĩthaitha Philip ahaice maikare nake. Na rĩrĩ harĩa athomaga maandĩko-inĩ nĩ haha atĩrĩ, atwarirwo ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ, na ningĩ o ta ũrĩa gatũrũme gakiragaki ke mbere ya mũkamũri guoya, ũguo noguo atatumũraga kanua gake. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ, Jesu mũrũ wa Ngai ndangĩatumũrire kanua ihinda rĩrĩ, tondũ ihinda rĩake rĩa gũcoka nĩ ikinyu, nĩrĩo aroka gũtumũra kanua athamake mũthamaki. Roho wa kwĩnyihia ũrogĩa thĩinĩ witũ, roho wa kwaga kwĩyambararia ũrogĩa thĩinĩ witũ, roho wa kwĩnyihia ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩnyihia enyihirie agĩgĩtunywo ciira wa kĩhoto, no ngĩkĩheana ũhoro wa rũciaro rwake. Kwĩ hĩndĩ tũkiraga tũkoneka ta tũtarĩ ũgĩ, kwĩ hĩndĩ tũkiraga tũkoneka ta tũikarĩirwo mũno nginya meciria, no tũkiraga ihinda rĩa gũtua ciira na kĩhoto nĩgetha rĩkinye. Ũkiragĩrĩrio ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ciira mũthenya ũkinye wa gũtua ciira na kĩhoto, no rũgame ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ũguo Jesu ndangĩaririe, ona ndangĩathamakire, tondũ rĩu nĩgũkara oke mũthamaki hingo yake ya kerĩ. Rĩu nĩruo rũgano rũrĩa rwathomagwo nĩ mũndũ ũyũ mũhabasi, na rwarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 53. Wathiĩ mũciĩ wathoma nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ muoyo wake nĩ weheretio ume gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Nake mũndũ ũcio mũhakũre agĩcoka akĩũria Filipu atĩrĩ, ta njĩra ndagũthaitha, mũnabii ũcio rĩ, kĩu no kĩũria ta kĩrĩa ũragia, ona niĩ njũragia, na tondũ ndoĩ na kweri mũndũ Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ mũhakũre, nake mũndũ ũcio mũhakũre agĩcoka akĩũria Filipu atĩrĩ, ta njĩra ndagũthaitha, mũnabii ũcio rĩ, toria mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũnabii ũcio rĩ, aragia ũhoro wao, aragia ũhoro-inĩ wao, ta mũrie wega, aragia ũhoro-inĩ wao, ũhoro-inĩ wake mwene kana wa mũndũ ũngĩ. Haleluya. Tero ũcio mũriganĩtie Filipu akĩambambĩka nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Maandĩko maroiga nake Filipu agĩitĩka kwaria, akĩmũhunjĩria ũhoro wa Jesu, ambĩrĩirie na ũhoro oro ũcio wandĩkĩtwo. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩrĩ, nĩ ihinda rĩu rĩa kũhunjia Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Anabii nĩ marathĩte maũndũ mao, nĩ mekĩte maũndũ mao, nĩ magayanĩtie wĩra wa Ngai, no rĩu nĩ ihinda rĩaku ũhunjie ũhoro wa Jesu na wabatithio ũbatithio-inĩ ũyũ. Haleluya. Wamũkĩre Roho Mũtheru na ũgae kĩrĩa wĩriragĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrirĩria ngari, nĩ tuonete nĩ iratũma andũ metĩye. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrirĩria mĩgũnda,
Betira ria kuririria ndo manyumba muramaka na mukamatiga ta ndira kire kinene gathange ndira gitiga kinethetio na no gwoka kingidi no gete gwika atia. Bwana asifiwe sana. To moko ndirio namo na misumari irio kuo mahiga mario ki ici indo itikae gukumakia kana gukuinainia na itikagirie utungate Ngai. Marenjera magethie ri ni mugwitikia na hinya. Marenjera magethie ri mugioka guo muonire ki akimwonire marori gari. Bwana asifiwe sana. Akimwona gakari karia merirageria woiga ati Ngai ni mwako utanathira Ngai akuheta kariku kau kena mwene atia gaku original no uyu etia indo ciaku we ni we riega counterfeit ni we riega indo ciene ona no yakwa tiga kumiririria etia yaku njega gukira eriku. Bwana asifiwe sana. No mundu uyu wa Ngai, haleluya, marinjira magithiiri tondu imete Jerusalemu kuhoya ri atungirwo ni mai. Ugai ameni. Tondu ari mubatarie ni ubatithio ria wama. Ni abatarite ni ubatithio wa Ngai. Ni abatarite kuohorwo na gutigithukanio no thamaki wa Kadake. No thamaki wa mundu mukoyo. Uthamaki wa andu akane ugukinya muthia. Uthamaki wa cioho ni ugukinya muthia. Uthamaki umete kusimu ni ugukinya muthia. Uthamaki wa hoi wa mihia na warume ni ugukinya muthia. Tondu ni ihinda tutigithukanio no thamaki wa Ahabashi. Bwana asifiwe sana. Daimono ikiendaga na itegwika atia. Nawe uhande wendo thiini waku, uhande urumwe thiini waku, ona uhande utugi mwega thiini waku. Ugatiriri na marenjera magithiiri magikinya handu hari mai. Mundu uyu wabatarite ni kabatithio akihinguka maitho akiuga mai no maya tondu ni abatarite. Ona ni muthenya wa umuthi nyandikitwo listini ya kanitha kana itandikitwo ni nie ndirehire tondu ni batarite. Mai no wa maya hinya wa Ngai ni wonekane, utorania wa Ngai ni wonekane, uhonokio wa Yesu witu ni wonekane. Bwana asifiwe sana. Ati magikinya handu hari nake mundu ucio muhakuri akiuga atiri one mai to wa maya niki gikugiria batithio. Torota mundu ucio muriganiti wewe na kigiria gia kugiria batithio. Haha ti wahunjia mokagira muhunjia waku ndakanagirio batithio. Bishop waku ndakanagirio batithio tondu mai meho. Mwathani arogocwo. Mai no wama. Kanitha waku ndukanagirio batithio tondu mai no wama. One mai to wa maya niki gikugiria batithio. Ni watho uriku ukugiria batithio. Ni hinya uriku ukugiria batithio. Ni kioho kiriku gikugiria batithio. Gutiri undu ukugiria batithio. Bwana asifiwe sana. Gutiri kioho gikugiria wiki atia. Nduge na hinya nie ndine kindu gikugiria batithio. Ndine kindu gikugiria njohorwo thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndikuohwo na watho wa ndini, ndikuohwo na watho wa makanitha, ndikuohwo na watho wa wendi wa hunjia. Ndirona kindu gikugiria batithio. Ndirona. We ndirona. Bwana asifiwe sana. Ona nie ndiro. Ona nie ndirona. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tabitira mundu ucio iro mwire ni kwa jari. Ndiratigirie hani kwaga guka. Tondu wa guoya mwire ndatigirie hani. Mwire atiriri nie ri ketwarie ma. Ni uira ri turaruta ne. To turorete kuingira mai-ini. Ona ndirari listini ya kanitha witu. Bwana asifiwe sana. Ndirari ki? Ndirari register-ini. No ni ndamaka tondu mai nimo
na gutire kindu gikugiria. Bwana asifiwe sana. Ndire kindu gikugiria njohoro. Uguo niwe wiyohe, nie ndikuohete. Mwathani arogocwo. Na ndukoheka tene na tene, na ndukanyitĩka mĩgwate tene na tene, na wonje wa kĩroho ndũkuoneka igũrũ ritũ tene na tene. Kĩgongona kĩa Ngai kĩhingũke gĩthiĩ kũraihu tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ maĩ no wama, nĩkĩ gĩkũgiria? Nĩkĩ gĩkũgiria? Thank you Pastor Dan. Ũrei Pastor Dan rũgũ. Bwana asifiwe sana. Hey. Atĩ nĩkĩ gĩkũgiria? Ngai witũ nĩ Ngai. Reke tũcokere kamũrĩ ga 35. Nake Philip agĩitĩka kwaria akĩmũhunjĩria ũhoro wa Jesũ. Ũkĩte haha nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa ũiguĩte, na nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa ũhunjĩirie. Mwathani arogocwo. Ambĩrĩirie na ũhoro oro ũcio wandĩkĩtwo. Na marĩ njĩra magĩthiĩ rĩ, magĩkinya handũ harĩ na maĩ. Nake mũndũ ũcio mũhakũre akiuga atĩrĩ, one maĩ to wa maya, nĩkĩ gĩkũgiria? Nake Philip agĩkiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie, ugai ameni. Ũngĩkorwo na ngoro yaku yothe nĩ ũkũbatithio. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe, na ti wĩtĩkio wa kanitha wanyu, na ti wĩtĩkio wa pastor wanyu, kana wa reverend wanyu, kana wa bishop wanyu, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie, no nginya wĩke atĩa? Nĩ mũraigua? Atĩ nake Philip akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe wahota. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, ugai haha na hinya, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesũ Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Ugai ndĩna wĩtĩkio, na twanene tuge ona ũingĩ wa wĩtĩkio twĩ naguo, atĩ Jesũ Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Atĩ Jesũ Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesũ Kristo nĩwe mũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana? We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩu nĩ ihinda rĩakinyire. Philip agĩathana akiuga ngari ĩrũga. Rĩu ngari ciothe tũrũgamĩire ha? Ugai ameni. Tũrũgamĩire ha? Haha nĩ hoto harĩa Philip athanire maũndũ mothe meke atĩa? Ũbatithio ũtigaga mĩgũnda yaku na thutha. Moimire ngari athuri agima, haleluya, makĩingĩra rũĩ ndoro-inĩ nĩ tondũ wa ũhonokio. Ona ithuĩ tũgũtiga maũndũ maitũ mothe na thutha, tũingĩre maĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũhonokio wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigĩte maũndũ mothe na thutha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na reke ngwĩre nĩwe wendete Ngai, na nĩ Ngai ũkwendete. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip agĩgĩathana atĩ ngari ĩrũgame. Nao erĩ Philip na mũndũ ũcio mũhakũre, ona ndaratiga gwĩtwo mũndũ mũhakũre, magĩikũrũka magĩtoboka maĩ-inĩ. Nake Philip akĩmũbatithia. Ndacokire kũnyitithanio na ũthamaki wa mũndũ mũkoyo gwĩtwo Kandake hĩndĩ ĩngĩ. Onire nĩ kaba igweta rĩthire, nĩ kaba cheo ciothe ithire, no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame. Nĩ tũkũbatithio batithio-inĩ ũyũ, ũthamaki wa andũ akothire, ũthamaki wa arũme ũthire, mwĩtĩo wa andũ akothire, mwĩtĩo wa arũme ũthire. Tũtige na thutha tondũ maĩ marĩ o haha, na kwĩna hinya rũĩ-inĩ rũrũ, kwĩna hinya kũbatithio-inĩ, na kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ gũtiga maũndũ mothe na kĩ? Nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũraigua. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Kĩheo kĩrĩa ũkwĩrirĩria nĩkĩo kwamũkĩra.
abararia moko maku na iguru. Na marekia kumira maĩ-inĩ, Roho wa Mwathani akĩoya Philip akĩmweheria, nake mũndũ ũcio mwakũre ndacokire kũmuona rĩngĩ, agĩthiĩra akenete. No Philip nĩonekire Azoto nĩ rĩrĩa athiangaga kũndũ o kũndũ, akĩhunjĩria matũũra mothe ũhoro ũrĩa mwega, o nginya agĩkinya Kaisaria. Moko macio mambararĩte Mwathani, ihinda nĩrĩakinya matonyio maĩ-inĩ, na ihinda rĩrĩ rĩa andũ gũtonyio maĩ-inĩ, Jehova ndũkae kũmatigithĩria. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩao, ndathĩrĩria hinya wa ũhonokio thĩinĩ wao, twetie hinya wa ũtoorania thĩinĩ waku, twetie kĩrathimo kĩerũ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Na tondũ nĩwe wanyitithanirie mũndũ ũyũ na Philip, gũtiramakania andũ aya mawĩhia marĩa mekĩte, ndahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Mũndũ ũyũ arĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa mũndũ mũka wetagwo Kandake, mũndũ mũka ũtagũtĩĩte, mũndũ mũka wetuaga mwarĩ wa ithe witũ, mũndũ mũka warĩ na hinya, no nĩohete mũndũrũme ũyũ, no ihinda rĩa mũndũrũme rĩgĩkinya rĩa kuohoka, agĩtobokio maĩ-inĩ, ũnene wake wothe ũgĩthira, hinya wa thĩ ũgĩthira, na ũtoorania wa Ngai ũkĩonekana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, twambararia rĩĩtwa rĩaku twoiga nĩ itheru, twambararia rĩĩtwa rĩaku twoiga nĩ itheru. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, ere Ngai njohera na ũthambie there, njĩtĩkĩrĩke ũbatithio-inĩ ũyũ, njĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩkĩ, njĩtĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgama na magũrũ maku, wambararie moko maku na igũrũ, wĩre Ngai akũrekere mawĩhia na mawaganu maku. Twabatithio nĩ waganu ũtũthiraga, twabatithio nĩ kuohorwo tuohoragwo, twabatithio nĩ kuoya tũheagwo hinya mwerũ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mũthamaki wa thamaki, mbararia moko maku na igũrũ, ĩra Ngai akũrekere mawĩhia na mawaganu maku. Ũndũ ũrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie, kĩheo kĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie kĩa Roho Mũtheru, Ngai ũyũ arokũririkana na arokũhotanĩra. Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Inyuĩ mwamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mwĩharĩrĩirie kũbatithio mũthenya wa ũmũthĩ. Roho wa Ngai ũkĩoya Filipu akĩmũtigithũkania, akĩmũtũma itũũra rĩa Azoto, akĩmũtũma itũũra rĩa Kaisaria. Ona inyuĩ nĩ gũtũmwo mũgũtũmwo matũũra-inĩ marĩa mamũrigicĩirie, mabũrũri-inĩ marĩa mamũrigicĩirie, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtoorania wa Ngai. Ngai ũyũ aromũtũũria, Ngai ũyũ aromũmenyerera, Ngai aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ. Eheria roho wa guoya thĩinĩ waku, nĩgetha ũhote kumagara ũthiĩ itũũra rĩa Azoto, ũhote kumagara ũthiĩ itũũra rĩa Kaisaria, matũũra marĩa wĩrirĩirie kũhunjia. Wamũkĩre Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩre hinya wa Roho Mũtheru, hinya wa gũtooranĩrio nĩ Ngai. Ugai thutha wakwa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩbatithio-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakanie na hinya ũrĩkũ, gũtiramakanie na ũhoti ũrĩkũ, no nĩ ndoigĩrĩria roho wa Kandake, nĩ ndoigĩrĩria roho wa Kandake. Ndũkũgiria batithio niĩ, Kandake ndũkũgiria batithio. Nĩ niĩ ndĩtwarĩte Jerusalemu, nĩ niĩ ndĩambatĩtie Jerusalemu, nĩ niĩ ndĩtwarĩte Jerusalemu, na ihoya rĩakwa nĩ icokie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthamaki wa Kandake nĩ twaũkanja, ũthamaki wa mũthamaki ũyũ gwĩtwo Kandake nĩ twaũkanja. Ugai na hinya nĩ twaũkanja, ugai na hinya nĩ twakanja, nĩ twakanja ũthamaki ũyũ wa mũndũ mũkoyo gwĩtwo Kandake. Nĩ twĩyohorithania naguo, twĩyohorithania na ũthamaki wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twĩyohorithania, nĩ twĩyohorithania na ũthamaki wa Kandake. Nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia,
nitũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ngai twakwĩra tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mũtikiuge na hinya amen. Ugai tũrĩ arathime na nĩtuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tondũ tũtigũkĩte maũndũ maingĩ, tũgũkĩte kĩbatithio-inĩ, na ndamenya ndĩ na andũ aingĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrika rũĩ-inĩ. Ndehera maguta macio na Pastor Daniel arehe maguta macio nĩguo mwonetie harĩa marĩ. Mũrĩ arathimĩku. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa ũtungata waku na ũtheru waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Njĩra ya gĩtwari yaririo ũhoro wayo nĩ Isaia. Ĩno nĩ njĩra ĩrĩa tũrehete thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Thĩka, nĩyo tũkuma thutha na nĩyo tũkũrũmĩrĩra. Ngĩmĩamũra na maguta matheru, reke andũ aku mamĩgerere. Mĩhĩnga yothe Mwathani nĩ ndamĩtharia, ũũru wothe ũrĩa ũtegete andũ aku nĩ ndaũthengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrenda gũikũrũka rũĩ mũrĩithi ũrĩ tha, tũtongoretio nĩ maguta maku matheru. Jehova mũthamaki wa ũthamaki, reke matuage mahinya na macoki mothe ma ndaimono kũrĩ andũ aku othe mekũgera mũthamaki wa thamaki, kũrĩa andũ aku othe mekũgera ndagũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatuanga mahinya na macoki mothe ma ndaimono. Maroho mothe manonekana itũũra rĩrĩ nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria rũĩ rũrũ na ndarũamũra na maguta matheru, o magĩthereraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ũrenda tũthiĩ kũ Pastor Maina? Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, lazima utaingia. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gwĩtĩkĩra tu kũnjiguĩrĩra tha kwamũkĩra igongona rĩrĩ, gwĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo rĩ Ngai witũ. Ndatheria maĩ maya na thakame theru ya Gatũrũme, maĩ marĩa tũrahũthĩra tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ njũĩ imwe cia irio tũhete njũĩ njega.
ndahitha rũĩ rũrũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, reke rũtikanonũhwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete na wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Ndatheria rũĩ rũrũ na ndarwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe mekũingĩra thĩinĩ wa maĩ-inĩ maya, ndetĩkia nĩ agathime Ngai kĩgongona kĩa ma, na ndetĩkia me guoko-inĩ gwaku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndĩrenda kũbatithia andũ aya nĩ tondũ nĩguo wathanĩte, thĩinĩ wa maandĩko matheru, thĩinĩ wa Mathayo 28. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 mũraini wa 16 na mũthikĩrĩrie. Na rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merĩirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkae gũthangania. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkae gũthangania. Ndũkae gũthangania wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Ndũkae gũthangania ũtungata-inĩ ũyũ, tondũ nĩkĩo tũthurĩtwo na twamũrĩtwo. Nake Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩũka akĩmarĩria, akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ othe a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ugai nĩ twamũkĩra iheo ciatũmwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamũkĩra iheo cia ũrutani mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga, nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtũma ũtuĩke mũrutwo na mũtũmwo wa Mwathani. Nĩ ngũtũma wamũkĩre Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ngũtũma wamũkĩre hinya mwerũ ũbatithio-inĩ ũyũ, na nĩ ngũtũma wamũkĩre wĩhokeku wa Ngai. Ndahingũrithia njĩra cianyu ciothe iria ihingĩtwo nĩ mũcukani, ndamũtigithũkanie na ihumo cianyu ciothe iria mũciarĩirwo thĩinĩ wacio. Ndarekereria hinya mwerũ mũkĩingĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Uga Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Na ndone nĩ maraihĩrĩirie mũno, kamũretigĩra hanini ũguo nĩ ũndũ wa harĩa tũgũna tũkũnyitĩrĩire ũguo handle the situation. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũrinda nda-inĩ ya maĩ maya nĩgetha ũthirwo nĩ mawĩhia na mawaganu maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamata mzuri. Kitaweka mjitau. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũrinda nda-inĩ ya maĩ maya nĩgetha ũthirwo nĩ mawĩhia na
maganu maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Okay, ũcio ũngĩ. Nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũrinda nda-inĩ ya maĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩngĩ. We nĩ ũretigĩra maĩ we. Ũyũ nĩ aretigĩra maĩ. Maũndũ wa inaina nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wena miaka 14 yakinyĩtie mĩaka ya kũbatithio. Ndabatithia mwanake ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maru ucoke unyite na guoko guku maniuru uria twa eni uguo. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Simon, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magoti na hii mkono ufunge nayo. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bado.
kabisa. Sawa kabisa. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩkĩra maĩ-inĩ, ĩkĩra kũbia kwa maji. Piga magoti. Alafu mkono mmoja ufunge mapua. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Tulia maru kogo kumweli uumbire maniuru kumaka. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Utulie maru soke guoko kumweli maniuru. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamata mzuri. Ito yo. Sawa. Sawa. Piga magoti. Nakubatithia mkono funika mapua. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩkĩra maĩ-inĩ biũ nĩ ũguo. Arĩire witũ mwĩhotore. Atumia ti warume. Kaha. Tulia maru haha kahora. Batatageria guoko koguo ĩ. Masarucia sete kwa kamera. Wega. Tulia maru. Batania wega. Piga magoti. Piga magoti. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora gutulia maru. Maniuru ũrĩa wahumbagĩra ũgĩtubĩra. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Zaya. Piga magoti. Alafu huyu mkono mmoja funika mapua. Hii mkono mmoja funika mapua hivyo. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maturia maru guoko Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga uturia maru. Haya. Sawa. Rũgama ũguo. Ũmũkomie ũguo. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũgama seni. Ita guoko gũkũ maniũrũ.
ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kama maĩ-inĩ biũ. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndugamĩte nĩ hega. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukohoka haha ũguo. Ona twacoka haha ũguo. Haha nĩ hega. Goka na haha. Ndugaturie maru. Rũgama. Cokanĩrĩria moko. Twathiĩ kũhauka. Reke tũkũbande. Tũthiĩ kahora. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
tiga guturia maru ukoka mbere hanini ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamata vizuri hapo. Kahora tigira mbere ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora mukomia kahora mwai ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ahora ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kama ndio unavuka. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamata vizuri hapo. Ndĩna kahiga nyingĩrĩte thĩinĩ wako karathira mwena ũyũ na ũyũ. Kama pua na hii mikono. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
yourself. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nitamaniũrwo rĩmwe. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kabisa. Funika mapua. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yeni. Ndio mbele mbele. Ndio mara. Yeni. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kabisa. Koka mbere. Funike maniũrũ. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko
haha mbere humbire maniũrũ. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bata vizuri. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Weka mikono hapa mbele. Wacha uoga. Funika mapua. Wenye wanataka swimming. Funika mapua hivi. Kwanza jicompose. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Leo huwa simama. Moko haha mbere no kunike maniũrũ. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko haha mbere no nyite maniũrũ ũguo. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko haha mbere alafu ushike mapua. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgĩthiomaga. Ũyũ mũmenyerera wega nĩ mwana nĩ aingĩ.
twarwo kahora to turi aingi Julia ugirio kubatithio hana uguo haya ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Just relax, weka mikono hapa mbele alafu ushike mapua. Ushike mapua hivi. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Basta David, ya ukete na tumai hapa. Basta David ya ukete na tumai. Ndio ndumukaga ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shika hapa na relax. Acha pressure. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acha. Eni, yoga dio mere pere. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nina iratu Weka mikono hapo mbele. Alafu relax, tulia tu. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Wende. Hey, shabaganda, baganda. Kabisa. Naachiliwa huyo. Moyo hatale. kahora Relax, wenyita maniũrũ. Wenyita maniũrũ. Weka mikono hapa mbele. Funga hivi. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Acha nisifunike. Sawa, ingira uria urenda. Koka mbere matha. Coke humbire maniũrũ. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Kahora mai. Ene. Ene. Na moko ha mbere ũguo. Ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
moko haha mbere na ũhumbĩre maniũrũ. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Twende ũgĩthioma. Mikono hapa mbele. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba yake unogi. Mikono hapa mbele. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko haha mbere na ũhumbĩre maniũrũ. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Tware kahora. Ũige moko haha mbere ũnyite maniũrũ ũcoke ũhorere. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Twende kabisa. Yeni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũige moko haha mbere na ũhumbĩre maniũrũ. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Twende ũgĩthioma. Mikono hapa mbele. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba yake unogi. Baba yake unogi.
witũ. Mikono hapa mbele. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahora. Uige moko haha mbere, unyite maniũrũ ucoke ũhorere. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sawa. Wenda kabisa. Yeni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mai wa maya. Ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtana waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ wamenyerera athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtĩithia kĩgongona gĩaku. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtĩithia ũtungata ũyũ Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ rũĩ rũrũ. Ona andũ a itũũra rĩrĩ arĩa othe ohe nĩ mohorwo. Arĩa marĩ kũnyarirĩka-inĩ nĩ moima kĩnyarirĩko-inĩ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Mĩnyororo yothe ya ndaimono yohete itũũra rĩrĩ nĩ ndamĩgathũrania. Ikundo ciothe andũ aku mohetwo nacio nĩ ndaciohora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathereria mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrĩ itũũra rĩrĩ. Ndathererithia mĩrimũ yothe ya cancer. Ndathererithia mĩrimũ yothe ya arthritis. Ndaregana na cioho ciothe cia ndaimono. Namo magongona mohoi wa ndaimono marĩa manarutĩrwo ngurumo-inĩ ici. Ndoka kinyume namo. Ndoka kinyume namo. Ndoka kinyume na ũthamaki wothe wa nduma. Ndoka kinyume na ũhoi wothe wa mĩhianano. Ndoka kinyume na arĩa mokagĩrĩra wĩra waku. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ gũtũteithia nĩ ũndũ wa gũtũhe rĩera rĩega. Tũrakwĩrire mbura nĩ yaku na ithuĩ tũrĩ aku. Riũa nĩ rĩaku na ithuĩ tũrĩ aku. Wĩgocithie na ithuĩ tondũ twĩ moko-inĩ maku. Riũa rĩ moko-inĩ maku, mbura ĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Wĩra wothe wĩ moko-inĩ maku. Twetiganĩria harĩwe nĩ tondũ wa tha na ũtugi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Enda kugarũrũka ũguo ndũrĩ andũ. Nĩ mũnogire? Yakinya haha igũrũ. Haha nĩho ekahiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyona wega? Mũtikĩambararie moko. Ngai nĩ tondũ nĩ wohera andũ aya mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ tondũ nĩ wamatheria na nĩ wamamũra. Ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru o harĩa mũndũ arĩ. Ndathĩrĩria ũtũũrania wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya ndamahingũrithĩria njĩra na mĩrango yothe. Mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ ndamathia nĩ ndamĩhingũra. Mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ ahoi mĩhianano nĩ ndamĩhingũra. Ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Ndathĩrĩria wega wa Ngai na ũtũũrania wa Ngai. Bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Tũkĩregana na ũhoi wothe wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũkĩkararia wara wothe wa mũcukani. Twĩrirĩirie gũtooranĩrio nĩ Ngai. Twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Twĩ rũĩ-inĩ rũrũ Mwathani twathĩrĩria ũũru wothe ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ gũtherera. Tuohora andũ aku arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, arĩa tũhatĩrĩirio na arĩa tũtahatĩrĩirio. Ndaria kĩrathimo mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge ona inyuĩ mũtiuge amen. Ona inyuĩ mũtiuge amen. Semeni amen. Semeni amen. Nĩreka ũgwĩka kwĩna mũthambia inyuothe nĩkĩo mũraihĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩngumĩra na maĩ na baketi nĩ tũkuonana na hau. Ngai amũrathime. Rwĩmbo. Ye
ndagũtĩĩa mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa kĩbatithio, na nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya kanitha waku mũtheru, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tũkĩrĩanĩra mũgate ũyũ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndaria ngwatanĩro igũrũ rĩa andũ aya. Mũndũ ũrĩa ũkĩamũrania andũ aya mwamũranie na ithuĩ, twĩtigithũkanĩtie na arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku, tũgetigithũkania na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama mendaga gwatũrania na kũgayania wĩra waku. Ndahanda igongona rĩa ngwatanĩro theru, ndahanda igongona rĩa ngwatanĩro ya ma, na ndaria ũtugi waku ũkorwo rĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa Theophilus Church. Jehova, arĩa matũkararagia na arĩa matuorotaga no wĩra wa moko maku, na maiga moko-inĩ maku Ngai, tondũ no ũmaitĩire thakame. Twĩ guoko-inĩ gwaku ngĩaria wendo na ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra mũgate ũyũ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ndibei ĩno ndamĩamũra ĩ thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Semeni amen. Jesũ akĩamũra mũgate, akĩnengera arutwo ake akĩmera, kei ũyũ mũrĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ tondũ wanyu. Mwĩrĩ ũyũ mũkĩũrĩa mũkĩwamũkĩra, ũrotũũria ngwatanĩro ya kanitha, ũrotũũria ũrũmwe wa kanitha, ũrotũũria thayũ wa kanitha, ũrotũũria ũthii wa na mbere wa kanitha, na arĩa mangĩkararia mwĩrĩ ũyũ nĩwe makararia Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oho agĩcoka akĩoya gĩkombe na igũrũ agĩkĩrathima, akĩmera, kei ĩno mũnyue nĩ tondũ nĩyo ĩitĩtwo nĩ tondũ wanyu. Rĩu ihinda nĩ ikinyu, thakame ĩno ĩmũtherie na ĩmwamũre na ĩmũtongorie ũthamaki-inĩ wa awa. Akĩmĩrathima akĩnengera arutwo ake, akĩmera, nyuanĩrai. Kũnyuanĩra kũrĩa tũranyuanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwa ngwatanĩro theru, nĩguo tugi wa Ngai, nĩguo thii wa na mbere wa kĩgongona, kũrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩanoherwo nĩ diviners, kũrĩa kĩanoherwo nĩ ago na aragũri. Nĩ ndakĩohora mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, arĩa makorokagĩra ũtongoria Ngai kĩgongona kĩama tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na ũtugi-inĩ waku igũrũ rĩa arĩa menyihagia magathĩka nĩgetha magũtĩithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twohora twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabi atũmwo Jesũ erua na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ eguoya wetĩirwo gũtige gũtuĩka tarĩ mũrĩu na maũndũ mathĩ wĩcirie wega mũno wene nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Na arĩa matarĩ abatithie, arĩa mabatithio na arĩa mabatithirio, tũrĩanĩre mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩgetha igongona ritũ rĩagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Wanyua amba ũtige hanini, mũrore tũkombe tũu, wona nĩ twathira ũkarora mũndũ ũrĩa wendete ũkamwĩra no nyende kũnyua na gaka gaku. Sawa sawa? Toti andũ othe mangĩkĩnyuanĩra, no ithuothe twĩ kĩndũ gĩkĩ, twĩ kĩndũ gĩkĩ, na kamwe wainanya nĩ ũrekĩra kanini, karĩa kangĩ wekĩra kaingĩ, na rĩraita nĩyo nyingĩ. Rĩu twahota gũtiga juici nyingĩ gũkũ na ndĩramĩenda ĩ andũ akiuga tũrĩrĩ itonye mũciĩ na tũrĩnjo maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya thĩ, na akiuga nĩ agocokia arĩa merutĩrwo thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa-inĩ rĩrĩ rĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩ gĩkĩrĩ
makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani uce thĩinĩ wao Jesũ rĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene. Nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani uce thĩinĩ wao Jesũ thĩna. Andũ othe arĩa twĩ nao ona arĩa tũtarĩ nao arĩa matũjoinire nĩ tondũ wa gũtwenda ona we mwĩtĩkĩrie kwamũkĩra gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Jehova arokũrathima. Geithia mũndũ wa kerĩ ũmwĩre nĩ kwega mũno ũmũthĩ. Geithia mũndũ wa gatatũ ũmwĩre ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra roho mũtheru wa Ngai. Nĩ ndamũkĩra roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku. Jehova arokũrathima. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie rĩtwa na akwĩra ũrĩa etagwo ũmwĩre we nĩwe mũrata wakwa wa mahoya kiumia gĩkĩ. Ũguo ũkorwo ũkuĩte mũrigo wa mũndũ ũcio tondũ nĩwe mũrata waku wa mahoya. Ũmwĩre mũrata wakwa wa mahoya. Ũkĩhoera rĩ ũririkane kĩgongona gĩa Theophilus Church na ũririkane Bishop witũ John Gĩthire. Jehova arokũrathima.
make sure nĩ wamenya mũndũ ũcio wega na ũkue mũrigo wa mũndũ ũcio wega. Ndĩrenda tũmbararie moko maitũ na igũrũ tũrathime andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa othe tũranyitanĩra nao channel-inĩ yakwa ya YouTube. Tũmere arata a Ngai, nĩ inyuĩ arata aitũ a mahoya, mũtũhoere na ithuĩ tũmũhoere, na mũririkane kĩgongona kĩa Ngai, gũtikanagĩe mũndũ ũgũkĩamũrania, gũtikanagĩe mũndũ ũgũthũkia andũ meciria, tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe ĩrĩa yatũmwo na anabii. Nĩtũmwendete inyuĩ mwe Mũrata-inĩ wa Ngai TV, ona inyuĩ mwe Theophilus TV nĩtũmwendete, ona inyuĩ mũrĩ online YouTube-inĩ ya Bishop witũ nĩtũmwendete. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyanĩrie wega wake. Jehova aromũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei twamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre na mũtigathũkio meciria nĩ mũndũ. Twĩriani kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, mwĩthomereni kiugo kĩa Ngai. Nĩtũmwendete andũ a online, inyuĩ mũrĩ mabũrũri matiganĩte. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyanĩrie wega wake. Jehova aromũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Hena andũ erĩ tũkwenda kũriko, andũ atatũ tuo, na nĩ kũrĩ na atumia arĩa ndabatithia aritũ, Karo na Julia meha. Kei tũrathime atumia acio a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai tũmarathime. Ndengera Eric Mike eke kanitha ũguo arũgame ithenya-inĩ rĩa andũ a online. Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ mũhonokia wakwa. Ndakena nĩ kũrekerwo mehia na gwĩtwo mwana wa Ngai. Ngakena nĩ wĩra wa Ngai na ũtugi wake igũrũ ritũ. Ngai atũre amũrathimĩte. Amen. Amen. Ũcio araringanĩra na kĩbatithio akinyire rũcinĩ kuma Qatar, arera Ngai nĩ ũnyendete Mwathani. Atumia acio erĩ nĩ moke haha. Ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno. Julia oka haha na Karo, ona inyuĩ no gũkĩgeria. Atumia ti magegania na ti mũndũ maringĩrĩirie, ona tũngĩoywo nĩ andũ arĩa maragia mĩcene ĩtagĩrĩire, nĩo merute na nĩo meyende. Ũyũ arahũra thimũ irakĩrĩraga, ndama ũkatũrore kana nĩ ũkabatithio. Mwathani arogocwo. Ũmenye kangĩũkĩra njĩra no wega, Kara ũyũ kana ũyũ, no tũgweterera matukũ meke atĩa. Na ũndũ ũcio nĩ waka ngoro yakwa mũno. Ngai amũrathime Karo na Julia. Bwana asifiwe sana. Ngeithie andũ Karo na nĩguo ndũ rwarũgama mbere yaku na tukambie kũrĩra haha no igue. Bwana asifiwe. Praise God. Aritwa ni Karo na ndĩ mũhonoku na ndakena. Nginya kwĩra tukambie kũrĩra haha. Ũcio nĩ mũcirika witũ wa Kawangware, ũyũ nake nĩ wa Gĩthũrai 44. Mwathani agocwo. Nake mũthuri wake nĩ wa Njathainĩ, rĩu ndimenyaga. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ndakena mũno na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega. Githĩ kĩu ti kĩrathimo kũrathima kũbatithia andũ aritũ. Niona ndirĩ ndo? Ndirĩ ndona. Igũrũ rĩa ndungata ici. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici makuĩte na nda ciao. Onao no makabatithanĩria o haha. Ciana ici no ikabatithania. Ciana ici no igagũtungata. Ciana ici no ikarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ndatheria ciana ici na thakame theru ya Gatũrũme. Ndoiga ti ciana cia kawaida. Nĩtũkarutaga ũira atĩ ũrĩa ũrahunjia harĩa TV-inĩ abatithirio na nyina mũkuĩte na nda. Nĩtũrĩrutaga ũira. Ũyũ nĩ ũira ũrĩa ũgwĩkĩrwo thĩ ĩno yothe mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atungatĩri okai mũthiũrũrũkĩrie ndungata ici, mũmambararĩrie moko manyu inyuothe. Mũmathiũrũrũkĩrie ũguo no mambararĩrie moko manyu. Mwĩtĩkĩre tũmarathime na ngoro theru tondũ gĩkĩ nĩ kĩama. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo. Kũbatithia andũ aritũ ona ndirĩ ndona.
na to nĩ ũmerutanĩirie na moiga nĩ tũkwĩrutanĩria na tũkwĩyũmĩrĩria ariai kĩrathimo igũrũ rĩa watungatĩri. Ciana ici ituĩke ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, marũgame ithenya-inĩ rĩakwa, makorwo nĩo mekuoya thũmbĩ ĩrĩa ĩ mũtwe wakwa, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai wĩra ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ. Kĩbatithio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikanatuĩke gĩa tũhũ. Makarũgamĩrĩra wĩra ũyũ ũkũrũ-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ariai kĩrathimo, Pastor Maina warie kĩrathimo igũrũ rĩao, ũnengerwo microphone. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩ ciana ici ngue, ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ngai marotũra marĩ mũro waku wa kũruta wĩra, nĩgetha mang'aũranagie makahang'ũranagia ũthamaki wothe wa nduma, na nĩgetha magacoka makaragania ona makahanda ũthamaki waku. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Ngai ndakũhoya tuga aciari aya ao no ũtugi waku. Reke Ngai matikae kũng'ang'ana makĩrera ciana ici, mahingũrĩre kĩrathimo nĩgetha macirere na macirere irĩ thĩinĩ wa Ngai, cionereirio wega wa Ngai. Mwathani, we nĩwe wĩyethagĩra, nĩwe ũgucagĩrĩria, ũrotũra ũgucĩrĩirie ngoro ya ciana ici, ũrotũra ũgucĩrĩirie meciria ma ciana ici, ũrotũra Ngai wendete ciana ici, Ngai ũrotũma citũre ciendete gwĩka wendo waku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩtĩagwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhoya na twetĩkia. Amen. Ĩkĩra Pastor Lucy arie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, nawe Pastor Dan wĩharĩrĩrie no ũkwaria kĩrathimo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ mbere-inĩ yaku itũũra-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩ rĩtheririo nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ rĩtĩkĩrĩte andũ aku mũthĩnjĩri mwega, tondũ nĩ warekereria ũhako wa Roho Mũtheru, ona warekereria wĩra mwega Mwathani. Kĩrathimo kĩrĩa tũngĩaria Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa ciana ici kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ihinda rĩao rĩa ta arĩa marĩ na cibura na pua Mwathani, na nĩgetha ciana ici ikohoka gũtarĩ gĩkuũ, matikanonwo nĩ ndamathia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ndagũtĩĩa tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku na ugaga nĩ ũcikinyanagĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa ũtũmĩte gĩkorwo thĩinĩ wa atumia aya, nĩ kĩheo kĩa mwana Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ rĩrĩa Jesu Kristo arakuĩtwo nĩ Mariamu arĩ nda-inĩ yake kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũramwambire ũrathamaria mwacere thĩinĩ wa mũciĩ wa Elizabeth, na rĩrĩa arakinyire kũu ageithia Elizabeth, ũratwĩrire kana karĩa karĩ thĩinĩ wa nda Elizabeth nĩ kũrũga karũhire. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Atumia aya ũndũ ũrĩa wekĩka marĩ na ciana ciao thĩinĩ wa nda ciao, reke ũkorwo ũyũ wa kĩrathimo, reke ũkorwo ũyũ wa kĩrathimo. Nĩ harĩ kĩndũ kĩa mwanya na kĩa goro kĩrĩa wetĩkĩra na kĩrĩa wetĩkĩria gĩkĩke mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ciana ici ikuĩtwo. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ gũgũkorwo kena andũ anene, gatagatĩ-inĩ ga ciana ici gũkorwo harĩ cikuma ciana cia kĩrathimo, na ciana cikwĩhanda na cikũrũgama ciarĩrĩrie kiugo gĩaku mũthamaki wa thayũ. Wĩna ndungata wĩthurĩire, wĩna ndungata weyamũrĩra, ona wĩna ndungata wareka cibatithio irio nda-inĩ cia manyina. Ndakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkĩmatigithũkanie na ũũru, ũkĩmatigithũkanie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ,
na maitho maria monaga makonoha ndukimatigithukanie na miario ria yaragio ya kiunuhu mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria aciari na ciana ciao megwatira twagikunika na thakame ya Jesu Kristo aria wega no tugi waku gwatona tha ciaku kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Ngai ithe ria Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru dawa na undu wa gucokia ngatho. Amen, amen. Kanitha twambararirie atumia eri moko tumete na maritwa mau Julia na Karo. Nĩ twamũtĩa mũno. Ngai arotĩithia ciana cianyu, arotĩithia rũciaro rwanyu, Ngai arotĩithia wĩra wake na njĩra ya kũrathima ciana ici mwabatithio cienda. Gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ twagegio nĩ Ngai witũ ũyũ wa mũranabii marĩnda ya manyina Julia na Karo. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wĩra ũcio mwaruta ndũgũtuĩka wa tũhũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwendithĩria wega wa matu-inĩ, ndamwendithĩria ũtugi wa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge ũngĩkorwo wĩna sadaka wende kũruta ndũkũrio no ũhũthĩre paybill number, no ũhũthĩre namba ciakwa cia thimũ na Ngai amũrathime na mwĩke wega gũcokeria Pastor Carol, Pastor Lucy na Pastor Maina nĩgetha matũtwarithie hau hangĩ. Niĩ nĩ ndarĩkia. God bless you. Kĩrĩa mũndũ enakĩo paybill nĩ 400-1981 namba cia Bishop John Githire twĩnacio, ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩ nayo, no ũrĩa ũtarĩ nacio e-cash kĩgongona kĩ haha na Ngai no egũtũrathima. Mũgĩcoka mĩciĩ-inĩ rekei tũmenyerere hinya ũrĩa warekererio nĩ Ngai igũrũ ritũ, tũũrĩithie nĩgetha ndũkae kũnũhwo nĩ ũrĩa mũũru. Haleluya. Na arĩa matigire tũkuo twao kũrĩa ndingĩrĩte no nĩ ndĩratuona na maitho mangĩ mena haha. Mũtigatige nguo gũkũ, mũndũ akue nguo o ũrĩa ũkire nacio akue ainũkie gwake. Haleluya. Ngai amũrathime nĩ twakena. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy ndunatwĩra tũkũrutĩra kũ arĩa menacio cash. Nĩ cigiũkio haha.